Nĩ uge aikari amwe a Magumu maikĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũthii wa na mbere wa itũra rĩa Magumu, makiuga Rigathĩ ndonekete agĩtetera tabarĩra cia Nyandarua na njĩra nene, makiuga maũndũ megiĩ arĩmi a waru nĩ mamwe mangĩenda mateterwo na njĩra nene. Ndirenda mũndũ ũrarora ũrauga atĩ o kĩrĩma o kĩrĩma o kĩrĩma turenda mũndũ ũranyitithania bũrũri wothe no ti mũndũ wa gũka kũgayũkania na gũka kũhũra kũhũra atongoria aitũ a Nyandarua hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ararĩ mũnene witũ aratũraga aragia cia kahũa ndararagia cia cia waru ndararagia cia mboga ndararagia cia iria ona kuga ona KCC ĩkĩriũke. Mongereire atĩ ambunge a Mount Kenya arĩa mataranyita mbaru Gachagua mabatiĩ kũrekwo mehande na mũrũgamo wao kuona marĩ na itũmi cia gwĩka ũguo kũringana na kĩrĩa monete ũtongoria-inĩ wa Gachagua kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Thutha wa president na kingpin witũ Kindiki ona wiki ĩtathirĩte nĩ arokire gũtũhingũrĩra maendeleo Kinangofu kũrĩa tũtaraiguĩkaga. Gachagua ũyũ rĩ, nĩ ndeto irĩkũ angiuga arĩtie cia gũtetera mwananchi wa kawaida tiga maũndũ make ma kwĩguna? Mũndũ ũcio rĩrĩa arokire handũ oke Kinangofu gũtũhingũrĩra maendeleo, okire o kũhũra atongoria aitũ. Mũndũ agĩa thĩna mama county nĩwe ũkaga, kũgĩa ng'aragu nĩwe ũtũrehagĩra irio. Mwakĩmũũria kĩ, mũramũhũũra nĩkĩ na ithuĩ Wanjikũ nĩatũroraga? Ona gũtuĩka uge wao nĩ ngũrani na namba nene ya mũingĩ wa Mount Kenya, maugĩte bata wao nĩ kũgĩa na mũndũ ũrĩhũranagĩra gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere Gĩkũyũ-inĩ hatarĩ kũmaĩrĩria. Ũhoro wa macani na maguta macio twaiguaga akĩaria, no ũhoro wa iria rĩa Nyandarua rĩ, niĩ ndirĩ ndaigua akĩaria. Ũhoro wĩgiĩ waru rĩ, metric kilos ici rĩ, ũrĩa broker ciĩkĩtaga arĩmi rĩ, atĩ broker nĩyo ĩna gata, no mũrĩmi ndũngĩhota kũmenya ũtiganu wa mũgongo na mũkonyo, no kũhĩnja arahĩnja. Kĩara kĩrĩa kĩ haha Magumu gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ gĩakorwo gĩgĩũka kũrogotwo nĩ tondũ Badilisha wakinya hĩndĩ ya gũka kuoya kĩara augaga ngari itirĩ betũrũ, ngari nĩ thũku, ona barabara iria ciĩ gũkũ twĩ nacio cia gũtonya na gũkũ thĩinĩ bado barabara no thũku. Ribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.